Watigana mĩeri 6 gĩthurano kĩnene gĩkwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo meharĩria ma gĩthurano kĩu marainĩkĩrĩrio, na haha noho nyũmba cia mohoro iraririkanio mĩhĩtwa ĩrĩa moire ya kũmemerekia ndeto ikũrehe bũrũri hamwe handũ ha kũwahũrania. We need to talk about what we can do as duty bearers to bring hope in the country among the citizenry and go beyond the call of duty. We are aware that the news media is working through several challenges currently. A shift in business fortunes has left us with smaller newsrooms, many of them in the hands of very young journalists. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ngwatanĩro ya athũrimi a mohoro hamwe na anyiti itemi angĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano, komishoni ya gĩthurano yanĩrĩire atĩ ndĩnahota gũkinyanĩria itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura milioni 6 erũ. Kenyans are facing a lot of challenges. Economic hardships, hopelessness, lack of jobs. The youth have spoken that we need to set out an agenda to address those issues first before they participate. Wona morio andũ ethĩ marauga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha umithio, rĩrĩ mĩhang'o ta ĩno ya bata ĩrathiĩ na mbere, anyiti itemi makĩũria gwĩkwo ũndũ narua hamwe no dalili ya mwatũka mũnene ũrĩa ũkũrire maitho mĩhang'o ya ithurano. We've seen circumstances whereby we have been denied access. So if you deny us access to information, it becomes difficult for us to inform the country. We've seen situations where journalists have been attacked, where journalists have been barred from accessing the polling stations. And I think this is the discussion, and IEBC is here. I think they will tell us how best can we collaborate. Nyũmba cia mohoro nĩ ciĩhoetwo kwĩhanda na gũteithĩrĩria bũrũri gũkinya gĩthurano-inĩ hatarĩ wagagu. Andĩki a mohoro makĩũrio kũiyũkia matharaita mao ma wĩra marĩ na wĩyathi wa kũheana ndeto cia gwaka bũrũri. Bũrũri ũrĩ kĩmera-inĩ kĩrĩa wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ ũrabatarania nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa bũrũri mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Anyiti itemi makĩũria thirikari ĩhanyũke kũririkania mũingĩ bata wa mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.